morning Kamau. Good morning Njoroge. Kwero atia rucine. Guti na kauru Kamau. Ni kwega ii. No gucokere Ngai ngatho. Niguo. Na ni ndura makiari muthi kwina heho tahana. Ngecire twingira mweri we 8 ri. Ta hi heho eguthira twanjie riua. Gucianira kururanirie na mweri wa mugwanja. Kwina heho na kiruthuthu ukihowe. Na wacoka wanjira kuria murari ni kuraurire. Kuria turari na ikuruthu fukia ri. Mbura yoira reke ngwire. Yoira mai matirakimaga kuri irima-ini. Tukiuma mathikona wa mukire ngethi nyingi muno ri. Ma professor ri turari wa Seges. Veseges ne wadi arere ne wadi mwere ndondekete Subukia constituency. Riu tugicoka ri mbura iria rurite ni nene muno. Hidio mai maruma na kuire mai. No kire reta geta okireta mene Ngai. Na mai mokaga turarugire njowe igire cia gwithondeka ona. Bathi gugagarami. Ona irarugarami. Mai maingi na no mai mumecoka magathiko na Ikuru town. Mai no macoka rimwe magathiko. Hell's Gate. Although macoka na kuria macoka maimaga na kuria rugongo kirima kia Longonoti. Magoka ru manya kurana na gukungi we Hell's Gate ri gakorero ni mai. Tukihituka harari ta haha koma. No tugicoka ri ni ruwi. We otherwise nderio kugethia muno andu aingi muno marokite ande macokerie ngatho ndigota kumagweta othe na maritwa to ne makiri na makiri mandu manjirire ugeithie Njoroge wa Githinji na ni murutaga wira mwega ndageithie kana kindu gituma mundu aigue na hinya wa gukira o muthenya niguo ukimenyaga ati twiyaririe tuko tukiyaririe na nikio turiga Ngai ni mwega hindi ciothe Ngai witu ni mwega. God is good all the time, and all the time God is good. Mungu ni mwema kila wakati na kila wakati. Mungu ni mwema na Mungu ndacenjagia mundu niwe ucenjagia. Kiugo kia rucine rwa umuthi ari muthenya wa kana mweri 8 mweri wa 8 muthenya uria witagwo 88 kiroima ibuku riri kuna giatumwo no ndatumirwo ni Corporal Ben wa njira-ini kana Ben njira-ini araiga mundu mutana ri ni akagacira uria unyotoraga aria angiri ona kebe mwene ni akanyotorwo niguo mundu mutana ni akagacira uria unyotoraga aria angi onake mwene ni akanyotorwo ni thimo 11 kamahari 25 mundu mutana ni akagacira na uria unyotoraga aria angi onake mwene ni akanyotorwo. Ciugo icio ikinyire amemerekia othe Ainoro TV rucine ruru rwa umuthi amu ni ciugo cia bata muno cia riri na njira nguhi turerwo tuikarage twi kindu kimwe na mutukoro turi atana. Njoroge wina thina Kamau akorwo na thina Kamau wina thina Njoroge akorwo na thina Macia na thina Kamau na thina na Njoroge na thina tukuage mathina mandu aria angi amu twi kindu kimwe kana tiguo niguo riu muthenya uyu ndiregwo gitwo 88 na ni kuria guothe ndagera rucine ngiuka ni ndahituka nyambo nyingi muno cia borithi mundu agauka wihariirie na kuga kuria urathi na ni mean looking hewa menya haria Kiambu Road aje na mutugeithie Inoro heidikai twamugeithia rucine borithi icio ni nyingi muno guothe ti handu hamwe kwina migiko mingi muno ya borithi farafara ciothe cia kuingira Nairobi ndigwicia mundu gwitikirio kuingira Nairobi atari undu aroka gwika tondu niki kuri umuthi ni kuratuika Gen Z kana andu aya ethi ni mabangite mirurungano ya gutetia murutira wa wira wa thirikari yes na ndaigua ati muico ri marauga atiriri muico makirekereria mathina mao maria tugukorwo tukira mwiroreri tukimuramura magatheti mararekereria na Ruto must Marega Ruto must go ate president no ginya angiukireria kiugete no ginya angiharuruka yura dona thirikari ni ibangite abakumerama ati Nairobi ukiingira taru guku turakinya ndinaga mihinga kiruta 10 uguo ndahituka ya borithi no riu ndeto iria ciagikirwo ritu ni ngatheti ya Daily Nation no by then no ndeto icio tondu ratwira giki ni kigera kia mbere kana kigeranio kia mbere kia Ruto na Raila kuma manyitana kia maandamano ma muthenya wa umuthi President William Ruto ndaragithondekire thirikari nyandanduku arakirehe andu a ODM na umuthi ndaigua ni mekuhitithio ma minister marahitithio umuthi yuthi yugite ibarabara tondu no ginya marehe ugaruruku wa mwathanire nayo America nerutete mukana
ekauga arurungani maheo gitio kiao. President ni ararutire mukana kuri arurungani. Riu nikio yetwo Ruto Raila deal faces litmus test. Yumuthe niguo kegeranio kia mbere kia uiguano wao kana nimekota gutorania na mengethaniro kana mugethaniro ria umanite na Gen Z. Tondu Raila ni arega kumera atiriri thirikari ni iramuigua ni yamuigua na maundu maria murenda ri ni meguthie makihingagio. President ira araruta mukana aroiga watho no nginya wiki atia rumiriro ona borithi marauga no nginya tufuate watho Njoroge na kuria muigua ni kundu protected na guko kwiho nginya watho-ini mutigakuhiririe kundu protected Ngo borithi maroiga tuko tukimera uria kurathi na mbere tondu wira witu ni ucio wira witu ti kumera uria wega na uru ni kumera uria kuri nigetha mundu atue itua. Mombasa no kurathi na mbere na gukwagira na guthakara barabara itagwo Dongo Kundu. Nona Dongo Kundu no bypass ino ranjithania Mombasa na tuge na South Coast na taru haha nyamu ino yake tondu ndathi ho na ndona hacenjetie tondu ndari kana hindi ndathi tene gwakwa hakagwo ri uhoro ni uhoro munene tondu mundu ni ariumaga na ngari Mombasa agathi gukuru mwe no urona ni Likoni coka ikuruke rumwe no ona Likoni ni party mo ya South ya Kwale na reke tuge mwaka uyu wako hindi ya uhuru no wakireka hindi ya Ruto na reke ngwire kuhuthia maundu muno kuria gicwa-ini ndirakwira atirite ni umenyo ngireimire Mombasa ri no nginya uingirie ngari yaku feri nigethe ringe channel ya ringa channel nigethe ihote gugutwara na mwena ucio wa Likoni kana mwena ucio wa South Coast no rugo rigeragira fare no na fare no ndirakwira ikucoke nyihie nginya kiria igucoke nyihie nginya kahinda karia mundu ahuthagira gakuma Mombasa guthie South Coast iru mundu ni aritwaraga na ngari yake ategutinda akingiria ngari yake haria handu hegwitwo Likoni Ferry Channel Ndio Njoroge na udungi uni horo munene ago ru maundu tamani mo wa Kenya magiko magi ago ndu mwega ni mwega. Haya the standard turerwa atiriri cabinet ya President William Ruto rehitithio umuthi no mekwihitithia mawaziri 19 umwe ni araregirwo uraregirwo ni turerirwo niki gatuma aregwo kuratuika ndanacokia ciuria wega aria maramuragia ciuria nigetha mamuhe wira matinaiganira na mucokeria wake na utauku na umenyo wake wa wira uria arahetwo wa agenda uguo nikio maraugire aretwo atia Langat so nikio kuratuikire de kuhituka o wetu hari andu othe 20 wetu eika niwe uraregirwo cio ngethe kurerwo ni marahitukire na gatheti irauga marekirwo ramba stamping yani bungewe no kuhura muhuri tudana cirire maroretio ni iganitio ni ta maraetikirire uria kamiti iria iramoragia ciria iramoririe ruo no ta kuhura marahurie muhuri toguo rauga etagwo Langat Soy Stella Soy John Badi na Opiyo Wandayi makirikia kuhitukio marathia makiraga abunge Gota ni ndronire ndirereire inoro tondu turarehete na njira imwe kwa imwe bunge uria kurahanaga na ndirona mundu gwitwo Badi na mundu gwitwo Opiyo Wandayi magicokeria president ngatho ni ndu akoheo kanya kau na maraiga ni meguthi na mbere na gutungata ti ati ni guteme gute independence yao uguo mara ikuruta wira mari mwena wa mung'ethaniro uguo meguthi na mbere na kurutira a Kenya wira. Thegio ni twina Mheshimiwa Alice Ng'ang'a mubunge wa Thika ejira agiuka nigetha turore maundu moteti uria maikaire na ni tugukorwo na mundu witagwo Nelly akoragwo emutaramu wa maundu megi horo wa urito na urito ni uratuikire ni umwe wa mathina maria maingi maragumira a Kenya na thi yothe tugukorwo tugiteithirio njira cia gute urito na njira cia kumanage urito uria twinaguo na ndari horo wa body weight ti urito wa kuritihirwo ni meciria kuritihirwo ni kana gukorwo mundu na okigwa mwiri waku na kilo nyingi ri tuguteithirio ni ndagitari Nelly kana mutaramu witwa Nelly ni ndereti njega muno ikoguna nderito ihura Nega muno ni undu wa guthina mbere guikarania na ithure ke guthomere mohoro maitu na njira nguhi ma ithaa riri ria thinacara na ritwa riakwa ni Njoroge wa Githĩnji. Kamiti ya wamũrani mbunge-inĩ ya kĩbũrũri nĩ ĩtemanĩtie riboti thutha wa gũthũrima mamĩnĩsta 20 arĩa mamũrĩtwo nĩ President William Ruto. Kamiti ĩyo ĩhĩtũkĩtie mamĩnĩsta othe arĩa mamũrĩtwo o tiga Stella Soy Langat ũrĩa ũramũrĩtwo gũtuĩka minista wa maiganania na ũndũire. Mwangi wa Maina nĩ mwandĩki wa mohoro na rĩna riboti ĩno makĩria. Thikũ igĩrĩ thutha wa kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ wamũrani gũtiriha mĩhang'o ya gũthũrima mamĩnĩsta amũre na gũthiĩ kĩeheri-inĩ kwandĩka riboti,
Rivoti ya kamiti onetamanitio bunge-ini ni mutongoria wa aria aingi Kimani Ichung'wa, kuria kamiti ino iguanire kuhitukia maminista 19 amure na kuregana na Stella Soilangat uria uramuritwo ministry-ini ya maiganania na unduire. Kamiti ino ikiuga ndakinyanirie ikiro cia gutungata. This lady, Honorable Speaker, is a career civil servant who has extensive experience in public service. However, Honorable Speaker, she did not demonstrate adequate understanding of the docket to which she had been nominated, and the committee found her unsuitable for appointment to that docket. Kamiti ino ni teteire itua ria kuhitukia maminista atandatu aria maracokirio wira thutha wa kufutwo, ikiuga ni gutigithio maratigithirio wira na gatiba ndiugite matingitungata ringi. There is no legal provision that bars the president from reappointing any person who has been indicted as being unfit to hold office under Article 75 of the Constitution or any relevant law. Kuregwo kwa Stella Soilangat ni kwa huraniti ya bunge. Amwe makienda president amuhe wira, riri amwe marenda president aiguanire na itua ria kamiti ya wamurani ria kumuikia jam. Hii ni wizara ya kina mama, na wizara ya kina mama inataka kiongozi ambaye ama waziri ambaye anatuelewa zaidi kwa nini kwanza tulipata wizara hii. And the fact that maybe during that day she didn't wake up properly so that she can be able to answer the questions does not necessitate us negating, because I also followed her very closely and I can tell that she spoke very good English. Oho amwe a bunge ni mareganite na wamurani wa president wa gukuruhania kiama kia ODM nduduni ya maminista, makiuga ino ni jama ya kuharagania mung'ethaniro. What I see is political manipulation of joining numbers of UDA and the ODM to get a super majority, but not a genuine concern to give Kenyans competence. Na riri ya bunge aingi magathiriria wamurani wa president moritie maminista aria mamuritwo matungatire a Kenya na uigiririki menyihie na matungatire a Kenya othe gutekumakania gicigo gia bururi kiria moimete. Mr. Speaker, what I am proud of today, Mr. Speaker, are my colleagues whom I was with them in the same party who have joined now the executive, Mr. Speaker. It has proved to me that the Raila Odinga Academy School of Politics is the best school of politics in this country, Mr. Speaker. They should remember we have a president. They have gone to support the president. He has not appointed you to become another president in your ministry. Makiria mateta magana matandatu gatagati wa mateta magana manana maria maratumitwo ni muingi kuri kamiti ya wamurani matina thigatwo ni kwaga gukinyaniria ikiro. Ngiribotera Inooro TV retware kwa ni Mwangi wa Maina. The findings of the committee. Nega muno Mwangi wa Maina. President William Ruto ni ateteire itua riake ya ukuruhania mwena wa mung'ethaniro ndudini ya maminista, akiuga arenda mateithanie gutwara bururi na mbere mari hamwe na munini wa president Rigathi Gachagua. President no igite no nginyagia akuruhanie andu othe niguo wira urutike. President aritie o ari county ya Embu na ni thutha wa kwambiriria icera ria thiku ithatu gicigo-ini gia gatagati ga bururi. Gicimo Joseph ni mwandiki wa mohoro na rino horo cio makiria. President William Ruto no athiete na mbere na gutetera itua riake ria gukuruhania mwena omwe wa mung'ethaniro thirikari-ini yake, umuthi akiguithia aikari a gicigo gia gatagati hingo icera riake county-ini ya Embu. President uria wonekete ta icera riri riukite riria mwena omwe wa Mount Kenya ukoretwo kiuga ati ni aramathiganire, augite ni wendi wake kurutithania wira na atongoria othe. Mimi juzi nimeunda serikali ya kuunganisha Wakenya wote, kwa sababu sitaki fitina tena na Mkenya yeyote. Hata kama ni kulipa madeni tulipe pamoja, kama ni kutafuta ushuru tutafute pamoja. Mimi peke yangu nisiitwe Sakayo, sisi wote tupange mambo ya kutafuta ushuru ya Kenya. President uria kumagaritio ni munini wake Rigathi wa Gachagua ona thengia wa muhuhu wa ati ni mamukanitwo, augite atongoria ni mekumuteithiriria guthondeka utonga wa bururi thengia wa watho wa kigina guteanirio. Nimesema wacha niunde serikali ya kuunganisha Wakenya wote. Watu wa Embu mnakubaliana na mimi nilete Wakenya wote pamoja? Hebu niole wana anasema anakubaliana na mimi tuunganishe Kenya. Sisi tumefika hapa kumsindikisha kiongozi wetu kwa ziara ya maendeleo, kwa sababu mwaka 2 iliyopita tulifika hapa kuomba kura. Nyinyi mkatuombea, mkakuwa wangana, mkatupatia kura. Tumekuja kusema asanti na juu yake kurudisha mkono.
ihinda-inĩ rĩu president nĩ arutĩte mũkana kũrĩ mbeũ njĩthĩ arĩa makoretwo thĩinĩ wa mĩrũrũngano ya gũtetia thirikari, akiuga ũyũ nĩ ũgwati harĩ ũgitĩri na thayũ wa bũrũri. Hatutaki maandamano ambayo inaleta maafa, ambayo inaleta kuharibifu wa mali, ambayo watu wanapoteza mali yao. Tunataka amani. Icera rĩrĩ rĩa thikũ ithatũ gĩcigo-inĩ gĩkĩ rĩambĩrĩirie na kaunti ya Embu, president akĩrugũria tabarĩra citiganĩte ta ũrĩmi, barabara, thitima na waki wa thoko, ũndũ ũmwe na ceceni cia mbeũ njĩthĩ kũrutĩra mawĩra. Thank you very much kwa sababu unaleta ICT ndio hawa vijana wapate kazi ya kompyuta, wao wanafanya kazi nje lakini wako hapa kwetu. Ile siasa sasa tunafaa kupiga hapo mbele kuanzia leo ni siasa ya majani chai, siasa ya kahawa, siasa ya maziwa, siasa ya barabara, siasa ya maji. Very good. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩcimo Joseph. Nega mũno Gĩcimo Joseph nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Mũingĩ kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ morĩtie President William Ruto arĩrĩrie igũrũ rĩgiĩ tabarĩra iria cianarugũrio na ikarũgama mwena ũyũ, agĩũka kũrugũria ingĩ mwena ũcio kuona atĩ nyingĩ ciacio itirĩ irainĩkĩrĩra. Rĩtana rĩao rĩũkĩte thikũ ĩmwe thutha wa President gũtũngana na atongoria athure kaunti-inĩ ya Murang'a kwarĩria umithio wa icera rĩake rĩrĩa rĩtanyĩtwo mũthĩ wa Jumaa icigo-inĩ cia ũmbunge ithatũ. Victor Kĩnuthia nĩ mwandĩki wa mohoro kuma mwena ũcio wa Murang'a na nĩ aratarĩria. Mũthĩ wa Jumaa kiumia gĩkĩ nĩguo mũtongoria wa bũrũri William Ruto atanyĩtwo gũcera kaunti-inĩ ya Murang'a icigo-inĩ ithatũ cia ũmbunge kũrugũria tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Akambĩrĩria taũni-inĩ ya Kĩrĩa-inĩ gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mathioya, atuĩkanie Kĩharũ, arĩkĩrĩrie Gatanga, kũrĩa mũingĩ ũheanĩte mamwe ma maũndũ marĩa mangĩenda makarĩrĩrio. Barabara cia mau turahubũrĩrio gũkorwo ikĩambĩrĩria president yao kwa Friday, ũhoro wa maĩ, ũhoro wa kahũa, ũhoro wa thoko. Aikari aya marenda president ambĩarĩrĩrie igũrũ rĩgiĩ tabarĩra iria ciarũgamire thutha wa kũrugũrio, akĩarĩra mũbango wa kũrugũria ingĩ, kuona nyingĩ ciacio nĩ ciatiganĩirio. Ihoya rĩrĩa ingĩhoya mahinda-inĩ maya nĩ barabara ĩno ĩtĩkĩre kũhingũrwo. Mbere ya icera rĩu mũthĩ wa kerĩ kiumia gĩkĩ, atongoria othe athure mambĩte kũgĩa na gĩikaro na mũtongoria wa bũrũri thingira-inĩ wa iregi, ũhoro wa kwĩhokeka ũkiuga marathiĩte gũtindĩka tabarĩra iria mangĩenda thirikari ĩkinyanĩrie ta ũrĩa mũnini wa speaker mbunge-inĩ ya Murang'a Gacũi wa Mũngai aratarĩria. Ni speaker ta munini wake nĩ anjĩrĩte nĩ atĩtwo kũrĩa State House nĩ president na nĩ maretĩtwo na atongoria angĩ othe a Murang'a o makĩgeria gũthiĩ kwarĩrĩria maũndũ marĩa hihi ithuĩ ta Murang'a tũrabatara. Ũcio nĩ ũndũ wa bata mũno kuona atongoria makĩnyitana magathiĩ kũrĩa kuna mũnene nĩguo mapush agenda ya maendeleo gũkũ Murang'a county. Na kuona kiumia kĩu kĩrathirire atongoria aya no meriga gũcerera mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya bajeti mbunge-inĩ ya bũrũri Ndĩndĩ Nyoro. Ũrũmwe ũyũ nĩ ũgathĩrĩirio nĩ andũ a ikĩro itiganĩte, makiuga waya gũtũma Murang'a ĩcokie riri wayo na ĩcangarare makĩria kĩũthii wa na mbere. Hũthĩria barabara ya kuma Murang'a gũthiĩ Kĩrĩa-inĩ maugĩte kuona mũtongoria wa bũrũri nĩ atanyĩtwo Mathioya. Karia ciĩgiĩ barabara ĩno na ĩrĩa yahingĩirwo handũ hoĩkaine ta posta, makĩendekithia yetherwo kĩgĩna nĩguo yakwo mũingĩ ũtige gũthĩnĩka. Ndekerwo barabara ĩno na mũnene etĩkĩre tu akagera njĩra ĩno ndakagera igũrũ na karũĩgĩ ageragere barabara ĩno nĩgetha ĩtuĩke ya gũthondekwo. Tũrahoya president witũ atuĩke wa kuoya barabara ĩno, atuĩke wa gũtwĩkĩra barabara itũ mbeca, barabara ĩtuĩke ya gũthondekwo. Icera rĩrĩ rĩa mũtongoria wa bũrũri mũingĩ wa Murang'a wĩna mwĩhoko narĩo makĩhoka akamarehera kĩondo kĩiyũire tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Wega mũno Victor Kĩnuthia nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku, na rĩu nĩ ngwenda twambe tũikĩrie oro hanini tũgĩcokereria no mohoro maitũ nayo tũgũthiĩ na mbere gũkũmenyithia, na tũgũkwĩra atĩ ũrĩa ũrarĩ minister wa ũtungata wa mũingĩ Moses Kuria nĩ aingĩrĩte ithabu rĩrĩa andũ arĩa makomithĩtie mũbango wa kũhagũra mũnini wa president ũrĩa ũrarĩrĩrio na mĩhehu. Icio tũgũcokereria nacio reke twambe tũikĩrie. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Ũrĩa ũrarĩ minister wa ũtungata wa mũingĩ Moses Kuria nĩ aingĩrĩte ithabu-inĩ rĩa andũ arĩa makomithĩtie mũbango wa kũhagũra mũnini wa president ũrĩa ũrarĩrĩrio na mĩhehu. Igongona-inĩ rĩa mathiko ma Professor Ngũgĩ Njoroge
Kuria augite ati ona agikorwo matiramatanagia na munini wa president ni kurigwo mundu wa gitaro gya gatagati agikorwo arigitwo agikongwira kirima gikiurwo ni giturwa kia gikiro ta giki thirikari-ini. Wairwa Nyambura ni mwandiki wa mohoro na rino horo cio makiria. Riri kurerikana ati kuri na mubango rathugundwo ni ang'ethaniria munini wa president Rigathi Gachagua gitaru-ini gia gatagati wa kumuhagura kumwagithiria kionekana cieri uria urari minister wa utungata wa muingi Moses Kuria ningirite ithabu-ini riria maroiga atiri thugunda ta riri rino tingiaru. Ithu ndirareha uru na uru. I will not agree for the deputy president to be impeached. As long as I'm alive, sitakubali akuwe impeached. Tulikota kule haoru na ke. So I have released him on a free bond. Hakuna shida. Lakini lesson tutasoma. Na saa hii mimi nitazunguka hii mlima kuongoza watu na ile akili nimesoma ya mahesabu ya kupita. Tigeti kila lege tuweke mathafu mawana turutia ndokure tumarutite tutakomea kwa tumaroletie tundu tinidika tukuite andu milioni 10. Kuria augite ati ni mathabu matari na ugi agikorwo kwina mubango toyo no karikirira na guthingithia gitaru giothe gia gatagati athugundi magiciria ati marenda kuherithia mundu umwe murugamo uria wikiritwo mukonde ni mubunge wa Githunguri Ndagitari Gathoni wa Mucomba. Na hindi kitu kia biabara muda ka biabara akamia kwa alirika atia alirikia tundu riu ni muona bara hizi cito kwa biashara tutamia kulirikira ndio hata wengine wamepata nafasi wakaingia kwa serikali. Gikoyo ndamuria na gitio no tukoro tutendaine no rekei tuikare hamwe. Shosho witu anjirire Kamau mweru ni airaga. He Kamau turatengereire. Kamau turatengereire na wendo. No Kamau mwimenyerere ni airaga. Mathiko-ini ma mumemerekia wa ihinda iraya Profesa Ngugi Njoroge atongoria ya maugite ati thutha wa President William Ruto gutabania mogaruruku thirikari-ini yake ni ihinda ria gitaru giki kunyitana kuria kinyitirira ati gutekumakania andu a gitaru giki aria mamuritwo urito wa bururi wa ngema thirikari-ini ya William Ruto ni urathingithirio. Wakati wa hii reshuffle ilikuwa hapa juzi, wengine mumeona wameleta ba superstars wao. Simumeona Joho, simumeona Oparanya, simumeona John Mbadi. Sisi wale wetu wamerudishwa, wamechaguliwa, onogethie encyclopedia ndukimya mundu imete na kuna rorete na ku. Na mbogo cie hamwe cie ciothe no ire haro ciacio no cieroru-ini cikaraga cie hamwe iroretie mitwe mwena na mwena makirora thu nigetha thu ingiuka ciumbanire. Ngenda kuririkania Mugikuyu atiriri no tukorwo twitu maundu twitu tutugiaga no gukorwo gwitu maundu tutumaga twage kuonekana twi kindu kimwe no ithue no muhaka tuhane mbogo. Akiaria na Inooro TV muthenya wa Kiumia, Rigathi augire ati ni ehariirie kung'ethanira na mubango o wothe wa kumuruturura giturwa-ini giake na akiruta ruri rwa ati ungikaumbuka ni ugatiga nguraro nyingi. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Nĩ wega mũno Waweru wa Nyambura nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Riboti yaku nĩyo yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara. Ũguo nĩ kuga mohoro mangĩ na njĩra nguhĩ kũmamũkĩra one ciĩhanda thaa ithano na nĩ hĩndĩ ya tabarĩra ya uge waku. Harĩa hothe ũrĩ na ũririkane gũka Nairobi mũthenya wa ũmũthĩ kwĩna heho ĩtahana. Ũguo mũndũ ekĩre gaburana na ũngĩhota wikire nginya kaduve ukiwihuthe uguo mugongo tondu ni kuru ni kwina heho piu na he mundu kunjuria kaduve ni gake ni gakwihumbira tondu ru thiku ici mutikihumbagira murengeti ni kwina heho nyingi piu guku Nairobi mundu okena duve ni wihuthe uguo ago ni ngari ni ri wihumbire ti okena Nairobi thini ni wihumbire uguo ndaigua ndaha ukandarugo mundu agukua kiduve na niguo ikao kiritwa ni kwina heho kwina heho itahana ti njega ti ya kawaida no kayo no muthi Nairobi guka kabanga guikara mucii kaba guikara haraihu inyu murona atia tatwire imurona atia mwirori takenya bengeje riri online community ni racokire ya YouTube na one online community ndire itheru tumitaga mboto ya
online ino ndire itheru nebo tunene nebo tomudu agende koro imwana wa ino igikweta rimwe naku no wage thayo boto ya online koragwo imwana witu ya Bernard Gicharu uranjira salimia watu ya Kimilili David Ilairo ndeitheka muno mundu gwitongure wa mugoga itheka Jane Degwa araiga wa mushoba hau ha bogo ni very hau ni very bogo na nyamu iria inge Simon Ndongore ndakuona mundu gwitwo Grace Karen kundu gwitagwo ndona atumite ndika huko ni New Zealand kana ni Australia kana ni UK by the way sure federal yaku ni iriku no ni icio cia hau haya mundu gacoka kanjira etagwo Kit gaitheka muno mundu gwitwo Philip Kamau gaitheka Kiki Wapu gaitheka muno ndakuona uri rauga mundu gwitwo Philip Kamau ezima man Joseph Maina mutha ugo niguo ti urauga Francis Godwa kafindo gaitheke mundu gwitwo Zablani Juguna uraiga Kamau salute mundu gwitwo Peter Mwangi gaitheka muno na uraiga Njoroge gaithia Kamau no mwendithirie muthenya mwega na mami na baba mekurito kagongo kia Mworia makerwo tindia ithayo haya mundu ngeranjira ndathomeire mutumite haria YouTube channel itu ya Inoro TV mundu ngeranjira ta Sara Gathoni aroria nginya muratawe kuhana te kuria girigiri mundu ngeretwo weke Benz araiga boring politics kurudisha mkono niguo ramin haya mundu ngekajira etagwo David Washira na ya mwisho guthoma hane ya mundu gitwa Catherine Mashari rajira good morning Kamau Njoroge ndamugeithia ndikundu gitagwo Ciaro ni kuria kundu bururi-ini wa America na nyongera ria geithia riri muthuri murata wetagwo George Wainaina kana Gilbis na family yake mutumia wake wetagwo Josephine amageithie muno mari ko Seattle Washington America ndina ndore gwenda kuhe ndumiriri ya macakaya wa mbere ni mundu gitwa John Waiganjo Nguru etagwo John Waiganjo Nguru tortoise na Nguru ungikamikora metha-ini umenya ni kuigirirwo tondu ngiota gwitwara metha iguru etagwo John Waiganjo Nguru mamua otamakama ni akuite na John Waiganjo ni andu aria marutaga wira wa security nguga ni uria winaga aca etagwo John Waiganjo Nguru ni atigitwo ni mamu wao mamu etagwo Wanjiru wa Nguru pole sana mundu gwitwo John Waiganjo njue wi shabiki woma wa Inoro rucine na ni njiraga ngeithie kamwe na riria turithie na kuni ndirikuonia John Waiganjo Nguru etagwo John Waiganjo wa Nguru kone na huwa hitu gicagi pole sana brother reke mama huruke uhoro na muiganire na mwitikire uguo kuri undu ucio ke ni mundu gwitwa Adimilo Keng'ori wa Magumu ni ndamuona mwana ke ucio wakuri Kinangofu umuthiri go marahurukia brother yake kuria Mwendando pole sana brother yake etagwo Daniel Maina pole sana mundu gwitwo Adimilo Keng'ori wa Magumu na aria ngothe matigitwo ni endwa ao tukamwira poleni sana poleni sana tarire ta ihoda tumiro ni Mr 50 plus twira tumuheanire pole sana mari hamwe na Mr John Gathige CEO wa Linsako hadin ha PCEA Kirugoya Town Church kuri family ya Elder Dr Stephen Mwangi wa Gathogo uri uhurukitio ni mwathani na mathiko ni Jumamothi mweri 10 kanitha-ini wa PCEA Kirugoya acoke ahurukio gwake mucio ku Kirugoya Kirinyaga agakihoya Ngai aromahe thayo aria othe matigitwo ni andu a poleni sana undu uria mwega no gwitikira amu tutire na undu ungitungika na Ngai ndoragio ciuria niguo njugaga waya kumuria ciuria akwira ukauririe hakuhi na hidero nitakuga ni wakuo nawe tondu Ngai agigwita ri na arakwira kama uranjuragia ndirakuire ng'ania niki ukaunjuriria haha riu we na ithuothe turi a Ngai reke tugetikira uria kurekeka Mheshimiwa James Gakuya Mubunge wa Embakasi North ni atugeithia na ari mitambo-ini muno Mheshimiwa Gakuya Bazu ni twageithika Bazu geithika muno na tukiri hamwe maundu-ini kifugi wa KSG Kafete KSG ni Kenya School of Government nduhetetie kifugi wa KSG Kafete geithika rucine no tidie wega no geithanirie kugwa Kenya School of Government ni mathomo ta mariku mundu athomaga kuo ihoro wa taruko uria thirikari rutaga wira meritire governance meritire wa wira wa thirikari ino kamenya nginya governance structures na ma protocol mundu rutaga wira wa thirikari tero ngeti andikwo wira at entry level angiona kanya ga kuriha to ni kurihagwo kumweri kaba kuriha othome kothi icio nigetha uthio kurite wikaria servant niguo ngwiciria ona atongoria twa mathurari ni mahitukagira kuo utaro to maundu twigi utongoria uguo kifugia koragwo KSG Kafete akigeitheke na atindia wega Njoroge Mr Jago narajira uratigiria hanini kuria Mheshimiwa Moses ciuria ira kuria mathiko-ini
tigano radio ni ndai na kanya ga gucoka haria juko-ini acokie ni ndiraheaga kumuria ciuria haya na ni ũngĩara njĩra ithuĩ tweharĩrĩria twaremwo nĩ kuma nyũmba nĩ twetigĩra twatĩria aruti a wĩra na thimũ tondũ muoyo wĩ bata kũrĩ mbeca twetereire magathĩti nĩ Beti Mũturi kuma Tororo na Gĩkũyũ akiuga karĩ guoya kainũkĩire nyina ge kagima kainũkĩire ge kagima by the way rĩmwe Kamau na kwĩgita ti guoya kwani meciragia kũgĩa guoya atĩ nĩ gũkĩga aca ti gũkĩga ũngĩkona handũ hena ngũĩ ĩrĩ ta mĩeherere ta wĩthiĩre kahora kwĩgita ti guoya na karĩ guoya kainũkĩire nyina na hindi ciothe gĩgathondeka mbara gĩgathondeka wenda gũthiĩ mbara Kamau rĩ tuge wĩna mbũtũ ũrathondeka rĩ ũgathikania mbũtũ yaku maita maigana matatũ mbũtũ ĩmwe mĩtũme mũtitũ mbũtũ ĩmwe mĩtware metha-inĩ ĩkamwarĩrĩrie na mbũtũ ĩmwe ĩkorwo ĩgĩikaria mũciĩ nanyita ĩkorwo tarĩ mwĩ mbũtũ mũrenda gũthiĩ kũrũa kana mũrenda gũthiĩ gwĩka kĩũndũ tigai gũthiĩ inyuothe mũtitũ tigai gũthiĩ inyuothe metha-inĩ tigai gũthiĩ inyuothe gũtigwo mũciĩ mwĩbangei no rĩu ĩkorwo mũtikĩrĩ na mĩbango nĩ mũkũhũrwo na ihenya ũgereire gacĩra karĩkũ Njoroge no gwĩciria ndĩreciria gũthoma ndĩrathoma kĩndũ gĩtagwo The Art of War na maũndũ maya ũrathoma no na The Art of War na rĩrĩ na rĩcoka rĩathoma ũhoro wa Bangladesh tondũ Bangladesh ndĩronire kuma 1975 gũtũrĩte kũgarũrĩtwo thirikari ndĩtigaga kũgarũrwo na gũtirĩ kwagĩa thayũ rĩu rĩ ndũreke tũmuramure magathĩti ũguo wanjĩra nĩguo tũgwĩka na wamũkĩre ngeithio rĩngĩ kuma Waseges kũrĩa tũrarĩ mũthenya ira mathiko ma professor tũrarĩ na atongoria Mheshimiwa Moses Kuria nĩ arokire Mheshimiwa Gathoni wa Mũcomba nĩ arokire Mheshimiwa Jane Kĩhara nĩ arokire na nĩ mũinoro nĩ inoro damu Mheshimiwa Peter Mbae ũcio rĩu arĩ warĩrĩ no na rĩu kũu ũrarĩ mũrarĩ Waseges kĩrĩa koragwo Subukia koragwo na wadi ithatũ Waseges Kabathi na Subukia rĩu tũrarĩ na Mheshimiwa Gacobe mũjumbe wa kũu egũkenererwo mũno na kũrĩ kũkũ marĩtwa na ti Fane ndikuga nĩ Fane nĩ ũcio ũrĩa wokire Gacobe ire hake etagwo atĩa Gaicũhie aya tũrarĩ na marĩtwa maũndũ nĩ mahanaine Gacobe na Gaicũhie ĩni tũrarĩ na Mheshimiwa Kĩhũngi wa maĩ Kĩhage Kĩhage arĩ wa Naivasha Kĩhage nĩ ndamwona macindanaga na Jane arokĩte kũrũgamĩrĩra Governor Susan Kĩhĩka na maraikaranĩtie hamwe mũndũ ũngiuga atĩ marĩ ũthũ atĩ wa gĩciaca acha ithuĩ tũrũaga na gũkũ Kĩhage na Mheshimiwa Jane Kĩhara rĩ maraikarĩte hamwe na nĩ mararagia then tũrĩ na Hussein Dida Hussein Dida nĩ mũrata kuga nĩ wa kũu nĩ kũu nĩkuo kwao ũngĩambata harĩa ũguo no na rĩu ũgĩthiĩ Shrine nĩyo area yake nĩyo ngome yake tũrĩ na Mheshimiwa Thuo wa Gacino wa kuma kũrĩa Kanjuĩrĩ Nyandarua Mheshimiwa Njenga wa Mũngai kuma Moro tũrĩ na Gabriel Ithũmbe wa Ndũng'ũ ũrĩa tũmaga kũrĩa Ndaragwa na Mheshimiwa wa itũra rĩu rĩa Waseges na arakĩnjĩra nĩ ũndũ wa gĩtĩo gĩa Professor Ndĩtwara Ngogoyo mũciĩ ũcio na ndakĩmwĩra consider it done na kũndũ kwĩ heho no rĩu irawanjĩra nĩ mbura titarĩ muru arabu nĩ karima-inĩ hahano nĩ karima depression no kona irĩma na kũrĩa mwena ũrĩa ũngĩ na mwena ũyũ ũngĩ no kwĩna irio mbembe andũ acio matingĩhũta na no kuo gwa Kibe gwa Simon Kibe na rĩrĩ na ũrahĩtũkĩire ha mũndũ ũgwĩtwo rĩrĩ Salim Kibe nĩ anyonirie gwa Salim kwa Joe Salim mũthuri baba ũndũ yarĩ mũini nĩ wambĩrĩirie kũina na nĩ rwĩmbo rwake rũrĩa rwari ngumo rwĩtagwo atĩa tanjĩra njakĩra kanyũmba kona-inĩ kũu igũrũ kĩruru-inĩ kĩa mũtĩ wa muoyo hotage kwĩgitĩra nĩ rwĩmbo rwake rũu nĩ Joe Salim nĩyo nĩ Ngogoyo na nĩ cambiki wa Inoro rũcinĩ Ndambo rĩu nĩ twarũkĩra Ngogoyo nĩ cambiki witũ nĩ Sarafina Salim wĩtagwo atĩa Biti ugeta Joe Salim baba wa Biti aya arafu na Nyox kwao rĩ nĩ hau ĩrĩa ĩtagwo Arashi na kabara kahau nĩ gekwendwo kahutahutio hanini gagũthiĩ kwa Nyox ndonire rĩrĩ mumĩtaga atĩa ya Gathoreki Shrine handũ hathaka rĩu no na wĩ Shrine gũkũ ngĩ nĩkuo kwa Shrine nĩkuo kwa mũthuri ũyũ gwĩtwo Dida Shrine na Dida nĩ ũndũ handũ hathaka mũno na kĩndũ ũrona nĩ ũrabatire nĩ ũrathire nginya ho aca mathaa ũkwenda ũrĩthiĩ mathaa na mbura ũkwenda ũrĩthiĩ ho mũndũ nĩ athiĩ kũu ũtarĩ wa Gathoreki nĩ akĩrĩ Ngai ũkoragwo kuo etakĩrĩ kanitha kũu nĩ Ngai ũkoragwo kuo
kana nĩ andũ metĩkĩtie Ngai e hau Ginyani gavana wa Gogoyo ĩni Jesu araigo kai inyuothe mũtitikĩte mĩrigo mĩritũ na nĩ ngũmũhurũkia gũtirora kwa Ngai gũtiagĩrĩire kũrorwo atĩrĩrĩ ũkĩte ũhana atĩa nĩ waoka. Yes, reke tũrĩkĩrie hau nĩgetha tũcokererie na rĩrĩ na marĩa marĩ magathĩti-inĩ Kamau na ira twamuramura ngathĩti na mũndũ gwĩtwo Erwa Nyambura nĩguo na ndĩkĩmũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩra mũthenya wa ira. Thengio njamba ya wĩra nĩ wĩra mwega mũrarutĩra mũthenya wa ira. Asante sana. Ĩtagwo team work kabisa kabisa. Kama uhatire ndoge abeja Subukia ni makena muno yoguo wahe Subukia prominence niguo Subukia niko kwari kwa muini wetagwo mutigaire wetagwo Sami Muraya no ndo ndironire ri njetekiria tu seconds ikomire atongoria itu ni mekoda meshirie muno uhoro wore andu mangikira mbeca muhuko tondu ni gukora mwina irio irio ni nyingi no mbeca gutire kwina ti andu ti ahutu migunda ni kuwete wega no shiringi muhuko nduri na kindu no mugunda wina irio makombe mena irio ciekwo Njoroge taruo na mukimo turarire mwega biu ukawirorera bebe ciekwo yani irio ni nyingi no muhuko nduri kindu ndudia ciragia kungikwo atia irio ici gatuika beca mugatigwo na cia kuria ici ngigatuika beca na igatuika beca njega beca riri mundu akwota kurihira mwana thukuru mundu akwota kuriha kone thibitari mundu ahota kwigurira ng'ombe 2-3 akora na kanyamu ndo taruno no koraga atia taru kundu takugicagio koraga atiriri bebe wina cio nduri na wa kwenderia tondu uri urathi kwenderia nayo waiga kagombe ugakora na mundu ungi neiba nako aya na andu aya o enyewe ri mangitongoria atia manyitane makorota cooperative makirima kira marari mari akotugo mwari ma bebe no he kundu gutarari mo bebe ndo inyu murari ma mungenyitana atia taru bebe cio ciko nyingi mikohoro igatwaro ta Garissa ikuria rugo kwina thina ucio eni akiri undu mwega ucio akiri kyo raigwa barabara te ya ihithe ndonyo njeru ingirika umenya ndo Garissa mageragira haria aha muthiri murata itu witothu wa mathenge hau igakuhura koneo ri akona thoko hau nene eka ndo ndegura ga pareyo ti ati ndingiakwo ti ati ndingirika niko kura tutari riera-ini no uregaga bareo yako tuthie ngatheti-ini ya Daily Nation hegioko ngigiragia bareo yako no turikimenya na hindi akiri menyeka nigi gukorana na riu thiku ici waraga gwika undu na ti ora ati mutito nigioko kegiragia bareo yako igethe kuhiririe thoko no andu acio mena indo ndaru wonaga atiriri Kamau handu hawikire ngari maguta uthie nginya na kuguothe ri kaba ukite ha Nairobi ona enderio goro no rubarabara ngekuhe hari we wa Nairobi iruria we Isiolo Marsabit Garissa ina kuguta handagwo bebe yani irio ici ci mugunda ri cingihe value atia ugatigwo na ciaku cia kura na family yaku ici ngiga kuhe mbeca cia kuhingia bata ucio ungi we naguo tondu no nginya mari migunda no Ngai atuheire ri tondu nithio ne kuri maturi magari murimi wa ngenyitirirwo atia akoragwe na mbeca tondu urakora mundu bebe ciarite wega biu no ndari kindu muhuko na baadhi ya ugire riu mutikadu mage handu itari mbeca niki mutikadu mage kwi muingi mutanete 500 niki ni thoni muno gavana akiuma handu na dana cina jeshi haya ngatheti ya Daily Nation iratwira atiriri ati umuthi ni kurabangwo mirurungano no muthi niguo gukumenyeka uiguano wa Ruto na Raila ri kandi kwata gwitiria diti eria yukihite kuma kuri ang'ethaniri tondu hena diti nene muno hena diti igiri haha ya mbere irarehwo ni yuthi umuthi yuthi marauga me maandamano-ini na matiragũagũa na marenda kindu kiretwo governance reforms uhoro wa mwathanire kana uhoro wa murutire wa wira wa thirikari ni marenda ucenjio na ukorwo ki reflect mendekiria na mabataro mao na gukorwo atiriri uria mbeca cia muingi ni marona uria iraima haha igeko na ni uria kwagirire diti iyo enge yoima kuri America America irauga atiriri tuthie page 2 mureke andu meke maandamano na America ikurite maitho umuthi uyu ikurire bururi maitho
irakomithia kindu gitagwo police brutality. Borithi matikahũrane na arũrũngani. Borithi mureke andu meke maandamano mao amu mena kihoto gĩa gwĩka maandamano. Njoroge harĩa page 2 tugicoka hori maandamano maya moka rĩrĩ president athondeka thirikari nyandanduku ina andu amwe na mung'ethanĩro makaingĩrio thirikari-inĩ. Ũndũ ũrĩa ũtakenetie Gen Z tondu Gen Z marauga atĩrĩrĩ ũyũ ũracokirie nĩkĩ yoyo ramucokirie niki yoyo ramucokirie niki kogo Gen Z matiamukirite thirikari ino njeru na njira nguhi undu ucio ungi marauga ni ungumania kwina ungumania muingi muno guku bururi-ini na maratara ungumania niguo tumite makoro marikirie thukuru na matire mawira. Gitumi kiu kingi kia gwika maandamano ni wega turore maraka maandamano niki ni megwika maandamano magitia kihoto kia andu aria moragirwo hindi ya maandamano ma mweri wa 6 na mweri wa 7. Kindu kingi maranegena nikio maraiga ni kwina riri insensitive displays of opulence by public officials. Andu aria mahetwo mawira wabici-ini cia thirikari andu aria mabati gukorwo makionia muingi gacira magituonia ta irio ici ci mugunda tugwika atia nacio magituonia tungirima turime atia wega tukona mbeca handu amoke gutuhe githomo kia muthemba ucio mokaga gututahikira na gutuonia uria matongete na matitongete ati tondu he kindu marahundurire aca ti kindu ara programu no ya innovation thunduri tete mutabora thundurire atonga tondu wabici ya muingi na atongio ni kuiya kama una nikionaga mbeca citoni cia kuiyari matigwa ruo nacio mundu ndekugwa hinya akigura mucibi wa 100,000 kama mundu thukumite ona ngiuria andu aria etongu muno bururi-ini wa Kenya na ni mbeca cia gwithukumira cia uteti umwire athia gure kindu gikire he mucibi he mbeca iria akoragwo abangite mucibi ugikiria mbeca cia kaiga ni wa kwiyana ni kwiyonania he muhindi wiho mutongu muno murata wakwa mutongu mawaigwa ngiwa mundu mutongu anjirie akona thuti 3 na shati 4 guo ciake ciothe no aciekire bagi imwe ciyore na mundu mutongu muno riu aya itori mundu ona tubeca tunini ri tha na tita ciaku ri ari cicenjagio muthenya tha imwe mundu ekirite uguo ina broti rwa itiga kuhitha yaku tiondero riu ri Gen Z ri maretana kwetukira social media maretana kwetukira TikTok maretana kwetukira WhatsApp na ni maretana kwetukira Facebook na go share icio nicio njereria marahuthira na X nicio njereria marahuthira kwira kumuga umai tugeke maandamano marauga president ria muico president marenda athie marenda athie na maraiga ati muthigo nyao wa muico gukorwo mena president uyu wekuo kiruki thi hatogo geterera tukione president uyu wekuo page thiri amerite atia aramerire mururungane but avoid violence at all costs. Andu no meke maandamano hena thayo nituonete ni ndari haha na ndiari kuraihu ngiona Gen Z meka maandamano matari na ngui mena tutambaya twa white mena firingi na mai na thimu ciao no ni macokire makiuga atiriri the youth still accuse the Kenya Kwanza regime of being tone deaf to their grievances and the political class of hijacking their push for good governance and accountability kodwa tegwatumirwo marauding gangs. Nona ndakwira ati ndikukwira gatiriri nona korwo ni guticokaga na thutha no ni wega kwigayania mugithie bara ri amwe makorwo memetha-ini magicira na regi me bara no ru mugikorwo inyuothe mwihana gwacokagwo na thutha ta no igua o mari nona makire barabara kurwirira kihoto na maundu mega megie horo wa mwathanire no andu ange makimaima na thutha makioya ka advantage kau na oti Gen Z anio mareka atia na nio ru kwanja mararia na tondu na mararia ri andu ayethi maratigirwo thirugwa they were tone deaf ni ndatho murenga thiti andikite thirikari ni mathikagira yuthi me barabara makirurungana no kuri andu maramaima na thutha magoka makarira kiria gikurwagirwo page 3 mwaria wa thirikari Isaac Mwaura arauga atiriri acio hena andu ati the demonstrations are being pushed by few citizens and organizations unhappy with the Kenya Kwanza administration kwina itonga itarakenio ni thirikari ino kwina ikundi cio itarakenio ni thirikari ino ati andu acio nio maratindeka youth igeke maandamano niguo Isaac Mwaura aroiga mwaria wa thirikari no kai we wathikiriria andu ethiri
maraiga matiri na mundu uramatindika maraiga nio marerutira nio enyewe maraiga matiri na mutongoria na matiri na mundu uramera uria megwika nio mareciria nginya njira ino mahuthirite yo ya kuhurana na thirikari kana ko gutetia thirikari nio meyukire na ti mundu mathite no naguo munene wa thirikari gatia mwari wa thirikari gatia auga ati hena andu marahuthira anake na iretu gwika maandamano undu mwe na ikundi citari ngenu ni uria thirikari ya Kenya Kwanza ireka yani ati maandamano maya ari ti kama uoiga kana Njoroge ni mwari wa thirikari hena mundu uratindika kuandamanuo nake munene wa thigari ni aruta mukana oiga atiriri munene wa borithi ni acting by the way tondu umenye uria Douglas Kajari ni etereire athorimwo na kinyire mau Kenya maria mangi na de maru ni ngimuhoera hituke riu koguo no nginya ngireheririo gukorwo ndangikorwo akiact na ni arathi guthurimwo etiguo riu koguo niki kurathurirwo deputy wake aranenehio etagwo Masengeri akuga atia Masengeri na gite kiu ikarire muna mwena ri gite giaka kiu ni gite giaka anja haya Masengeri araugire atiriri ni moi mena intelligence report kana mena report cia ugaceru cia kuga atia indicating that there are security threats to the country with the criminals planning to infiltrate tomorrow's demonstrations riu maandamano momuthi ati maya kuingirerwo kana gutonyererwo ni andu matari awendi mwega no arekirira mukana andu amararurungana mutikagari guthi kuria gukoragwo gwi protected areas na nitathingira wa Iregi State House kana kiharo kia ndege kia Jomo Kenyatta President na munini wa Rigathi wa Gachagua no marathaitha yuthi ihorere amuthirikari icemba gutigira ni athondeka meke ya mawira kuri yuthi na ne kwa higuro ICT hubs thini wa ward ciothe ta ward yo ndirari muthenya wa ira ya Waseges o kundu ni gukuhingurwo ni gukuhingurwo ward taru page 4 ri na ndironi nyumba ici page 4 by the way ci haria Bahati na Ikuru ho turahitukiire nyumba ici ndiracionire yes ni mana irakwo ici ciho ni ndacionire wakwa ni irakwo no ari kana turonete ati kurokwo nyumba na andu atekie thi muno no ni tuni ni rogiria thiini kuona na kira ugikonera njari ni kanini tu ici ni nyumba cia mabashara no na weika no wina family nige guikarira weika kana no hinde mwahikania mutari muragia family no mwagia family nige gukundera no ni kega ka mundu riri urabia kweyaka ni ndacionire ici cia Bahati na president arauga atiriri no ririkana iyo tugithoma tukoga nyumba ici tiroyo ni andu niguo iri taroyo ni cia hindi ya uhuru niki no ria kiuriki ni magi agitwira no mwananchi no iko cia hindi ya uhuru tiroyo na ici cia ruto ni iroyo ori then niki kingiko kina thina ni Dimatino iga no ati nyumba cia keri nyumba cia ruto ri icio ni iroyo tie na thina iria itaroyo ni iria ciakirwo ni uhuru no ici cia ruto cietereirwo ciareirwo raini okay tondå tikate kwina makiria ma andu masevete we have more there are 531,000 Kenyans ni ndona gitumi nyumba cia hindi ya uhuru ri ciendagio milioni 7 nginya milioni 8 ici cia ruto irendio milioni 1 nginya milioni 3 okay nona cia ruto irendio milioni 1 ekade ciete cia ruto ni muku understand cia ruto irendio milioni 1 nginya milioni 3 cia uhuru ciendagio milioni 7 nginya milioni 8 ungigura iriku riu cia ruto ciareirwo raini iguru ire ngikang'atherio ni tondu wa mbeca ina goro kidogo okay haya nitothie page 5 twire inwe natina kupeti matiguanaga mationanaga ruheni niki na ni amwe riu ni maranyitanire ndakuria hindi ciothe ungigathie ukore andu nyina umwe makirwa manyitanaga makanjia gukuhura we ni ndakurite ungikora brothers ikirwa ungika atia kwira kwa tiriri na githwali kiuga tiriri ukora brothers cikirwa oya icembe okarime na ugikora makigetha na ugikora maiguanite oya ikonio kagethe riu kupeti na muru wa nyina nati nikimeka ni maraiguanire tondu marenda gutetia thikari na marenda gwikira marenda gwetia mugomo iretwo ria unity ti undu wa kawaida mationanaga ruheni kwaje ira mararirie me hamwe tondu ni kuona secretary general wa kupeti tagwo Akelo Misori ha niwe ucio uraria no muna haha kiaria uyu na macicio akio ngetagwo riri uyu ngimena aketagwo atia etagwo oyu niwe wa nat Collins oyu niwe nat secretary general niwe we mwana uyu nake we na miwani ri niwe witagwo yo wina gakobia take hojere gakugura
ndio ni noga kukena tumegamia tikiri to habere ina kopia kaune gatomire Julio Churia ni deputy president ndia gateire ndakahana nyona tarire wakugurire abu ndia gateire todo page 6 how ODM saved Oparanya nuona matitega mundu wao matitega wao matihuraga wao ODM ni arahonokire Oparanya ndagira twikire minister amwe na mashira mekwiko maugumani arekuwirwo arahonokirio ni kiama ODM maraugira atiriri akwa mutikwitukio Oparanya tokugwithio the ma minister niona yanagiria kayo ODM iraugire akoro Oparanya ndekwituka tondu thirikari ni raregete mwana wa thirikari ni raregete Oparanya ni mashira maya namo ODM mareta na keheri-ini marauga mwamugwithia tokugwithio the thirikari iragoa iretekera Oparanya ODM inyue wanyu kana gukena murakenaga mukihura mukirutorora inyue nyumba ya mumbi no mumere yoguo muge muhonokie mundu wanyu. How ODM saved Oparanya's CCS job. It was at this time that Junet sprang up and said either the committee includes Oparanya or ODM turns down the CS slots it was allocated. Uni mundu ratwira nareto anonymous source aratwira atiriri Junet ararugamia raigo either committee no itikire Oparanya na acio angiothe kana tugana acio angiothe tutikwenda mundu mwetu no yoragwire hari mawaziri mothe kibao ogwitwo Stella Langat umwetu acio angiothe mohori othe marahitoka ODM irahonokia andu ao kiama kia ODM ko mukona kiama kiriku kege muhonokia henondo kege honokia wanyu gikuyu wanyu agihonokio ni kiama kiriku Oparanya arahonokirio ni ODM maraugo ndeguthie tuthi page 8 gikuyu rogama page 8 na no kuhitukira tutigikara muno he gitanga kimwe gitagwo Devani na ni murataguo ai ndimoi gitanga giki githiinie na gitinarekererio nigikara kuria Ida thiko ingi 13 mundu hato besa twitwoire no rikare maguta meho mayetwo ma Triton na naga scandal keho kari ga Triton scandal 7.6 billion na ni tene o 2008 imagine nigashiraga tene kama shira maya matathiraga shira wa 2008 na rutu 2024 ogwo ngero maido cia muingi menya no kagirwo ono ngeni miaka igana ona wani na miaka igana we urare kindu kia muingi tha ici no kagirwo tondu tari uyo arumire to thendi toto 2008 yani miaka igana mithiru miaka 16 is it yeah no arakinyerwo ni maundu aumetwo rukura twekire ate wikara thero thiko 13 etereire kana akwenda kio na bodi kana mbiru tondu uyo agitio na milioni igana no arute 7.6 billion lubia taichi mundu aiyaga ciake kamodo yakuri you don't need all these millions you don't in fact una ndora mayaga na ndiacukire kumenya ona Kenya andu ingere maraiya ri matireia ni thina matireia ati nigetha mwana akarie hwaini araiya nigetha athia kaiga fridge athia kaiga mbeca bengi athia kagura migunda atakahuthira ona ngimoria indo imwe mena cio matihuthagira at the expense ya mwananchi tari kindu tuthie page 11 wone mwananchi utari kindu ni ararutiro kaira kega muno kuria gicwaine barabara retwo Dongokundu bypass ni ya kilomita 17 yanjirio ni thirikari ya Uhuru na ni rarikire na irakagwo ni China Civil Engineering Construction Corporation manjirio 2018 na ni rarikire na irakwira ino kuhingura kana kunyania Mombasa na South Coast handu agutidokireria ngari no hindi ciothe ngirendire guthie Tadiani na kugukunda kana uthie nginya lunga mwena wa Tanzania in fact no nginya ngari yako igira bire gwikio ferry thiini nigetha ekirio ni wori kirira githie ndona ferry ni rihagwo ni na ndona ndari kana ferry ni rihagirwo ferry ni rihagirwo gukuirwo ngari a road is charged 2,400 with the abnormal cargo going for as much as 15,000 riu ndu wa ferry no gwakwo ri riu hatire maundu macio
rugendo ni rwahutha niguo ratwira muno na njira nene muno rute ryo ngirendire guthi guku nigetha ndukagerio ferry ri no uthire na ndege ogwe kiharo kia Ukunda no ruto nginya uthie kiharo kia Ukunda no uthie na nginya no uthie na mugithi wakinya hare miritini ri uringe tondu kuma ri miritini guka handongo kundu ni hakuhe muno actually na mwena wa kiria ri ni wonaga mwena ule wa miritini no ni haraihu ni wona ati haraihu mari twathie na reri ri no wega kari hara tucukaga na reri tu nigetha riu tuki ati turegeragira ha ndaraca-ini no kuraringana na kuri urathie agora no ni ugithie na guku Adiani kana ugithie na guku Kware tugithie na guku tuthia Rwimbo Mtwapa ndura need kindu uracoka uguo tondu ni hakiri Kibarani uguo no ni ya guthie South Coast no ni ya nduranyithania North Coast na South Coast nice yani Mombasa North Coast gogecire na guku Lamu koguo riu Mombasa ni kwa thakara ni kwa muno reke tuge atiriri ni njugaga mugala muwe na haki umpe wira uyu warutwo ni Uhuru Kenyatta no wokire na idea no riu na inyu andu a Mombasa tunyumba twi ku town twatene mweherie nona twi nginya cia ndoro tikwenda Kamau tikwenda ni thina niguo tungitwiho uthia tu umera Mombasa uguo wakinya uguo nona na niguo ngumo na ki ukomirwo ni tunyumba tungi niguo ni thina ndukiendi kaburoti kau uingaingira na hau thiini mundu no hoti wa gwaka ageke kanyamu kena riri tunyumba tuyo ndikanirwo atuona we ni wanyitore ndiroiga tunyumba tuyo tuguithagia city ruona ageni megukite matungo ni nyumba icio makamba makona bururi we thina muingi muno ugitire ha ndogo kudi yakitwo ri ni ndaraca ithatu ni maritwa ndirariganirwo no ndacionire hindi ithirie kwa ndirathi hau na ndatorito mundu etagwo Pazurina farafara kiria ndaraca ici ni ithatu imwe iria ndaihu muno ni ya kilomita 1.5 na ici ngire cia mita 100 ciothe igakira nigetha ikahota kuringa riu mathite magicaragia haria kuya nigetha makahota gwikira ndaraca bare no ri ni roni but it is toll free dekorehio no ni roni twaneo bilioni 40 twagira tuthendi tu kuria bururi wa Japan ana Kenya maraiga atiriri koro mbeca ona cioyagwo roni cigeka maundu tondu ria tureragwo 1.4 trillion cioetwo miaka 10 tutiramenya kuria iriri koro cioyagwo cigeka undu ri ona andu makorwo marari hathiri ukionaga nikikite ri that's okay no turari hathiri na kaingi uratuika mbeca nyingi riko yo ciairwo haya tukirikia page 11 NCIC ni rakaya ate kwina elito heirwo NCIC NCIC ni ruhonge rwaragiririo horo wa wiguano guku bururi na uikarania kana utangamano marauga ni mararemwo ni riri ni kuhurana na miario ya mukuna rumena kuria gwa Twitter na TikTok andu ni mararumana muno andu ni kwina hate speech kumeneraniria kwaga kuiguana kwaga gukiraniriria tondu Kamau ono ikorwo wina ideas ihana atiari you should also listen to other people gutithikanagirerio kwa kiria ri kwa X na TikTok kurumana guo njoruga tete cino record onu social media ona mundu akenda gugwitari acaragia ritwa ria riritu muno agakuruma no na nie ni ndathomithirio githomo kurakara na gukena kwa meciri-ini maku mundu angikuruma waji gwiciria irumi cio niguo rakaraga mundu angikuruma ina karwimbo karia wendete thoma ibuku wendete hurira thimu mundu wendete mwarie thimu ka wigurire kanyamu karia wendete gakuria one ika kaundu karia wendete ona no rugaruge irumi cio ciehere na reke ngwire irumi na njuko ni migathe ya itonga ndu hindi ukarumwo ni mundu utamuhete rutha no ngenda kurakara we niwe wituagira itua na meciria maku uracira wega muno we ni wokire karaini karia ngwiraga tari mundu angigwita ekigo gita naguo kia nyamu maguru mana kaingi ona gitagwo ngui ukaye mundu gwita ngui ndukana rakara ni gwitwo ngui tabe urore mawega ma ngui ne mariku tugithoma turia ni tweragwo tugithoma iria citagwo simile kana ni metafakani simile whichever comes first tweragwo as faithful as a dog one koguo warumo tondu we faithful to your cause ngui nere urume etiguo warumo tondu wetwo ngui tondu wina urume ndarora ngui mundu agwita ng'ombe heanaga iria arakiuria mundu cio agwita ngui atiriri ndi Kenyan Shepherd kana de German Shepherd kana de Kashiwawa kana Kashiwawa invatio no rara kana ni ndu marakara makomecire ni mamundu na gikeno eno no weyethere gikeno handu hatari ini fiu handu hatari gikeno no gakena ndigwaga every cloud has a silver lining niguyaga story ka jamba iho igenagia muno ngitembe uguo hwaini uguo na kamukwenjo anjira ukaga kang'ethe unyuaga cai handu uguo kamugogo-ini na ngwe mukenu
na nginya na gya kuheana tondu kwiragwo kutoa ni moyo usiseme ni utajiri tukaragira kamugogo tukanywa cai akahende toy akajira umete Uganda Uganda kuhana atia ukona ni muke ena gikeno na ndacokire kumenya ona ndore me wiru ni aria mari andore me ukari ti oiru ukari ni wari amari tuthi mathako tigana na ukari Njoroge ona wirega gutuhe kindu do the sports ithu twina thina ungithipe njira ate foka mau twina thina uriku no na taru he mahenya turacindirwo no ria maratucindia ni a Kenya makoya bururi ungi taru mwiritu urona wandikitwo yavi no na mwiritu wandikitwo yavi na t-shirt ya Bahrain uyu wikite moko uyu uri no aha ukambani no aha ukambani ni nesa ona ungimwaria gikambani ekwaria no akiuma kuitu Kenya agithie Bahrain Winfred Yavi aracindire gold riu no ngere itu ona ni itu riu kire yikite ni federal tari na itu ni hure turekagiriria andu taya magathie mabururi mangi makadopt mabururi mangi niki taroro Lona Chemtai na kioge na muritu retwa Jeruto atengagiria bururi to Kazakhstan ta imagine agithii kuruta Baku capital city ya Kazakhstan ni Baku ta imagine agithii kuruta Baku I am not sure dire Kazakhstan ne ko ro ire maine ciarachia na kundu na ku kweheho muno bururi utari ni Kazakhstan imagine Kazakhstan no ne maramukirwo wega na makarihwo wega taru no na mwiritu wa Kenya ri taru reke ngwire no na gucinda gold kuria Olympics muda heo milioni 3 mbeca cia Kenya gold kindu 5 to 6 million haya ucoke woka huko Kenya thirikari kuiga kuhe 5 million na taxi ona to assume ne kugucioke tax million kenda cia tax wai no keritu yaka ndu wa gucinda gold bururi oge ukahe 32 million yakano ogetham 32 million acoke ongerero ririga heanwo kuria acoke riwa endorsed one makabuni maingi muno atuike barozi wa makabuni na ndio horo munene umenya gatiba itu ni etikirie ginya kiria itagwatia dual citizenship nikugo nari ukaga gukutari okwao ukaikuruka na hao ikambaini na milioni cia kethate tu akahorera na haria kiraguni riu hena kindu getarirwo muthi ni andu aria mendete mahenya nona hando page 35 Kipyegon na Gudaf Kipyegon Faith Chemngetich ni warikana ni maraikanitie magitengera ihenya ria mita 5,000 na mu Ethiopia riu ningine maracamania ringi if you thought that the drama was over just wait for an encounter today umuthi tondu nimeko magitengerania ihenya ni rucio tuko ni Saturday tuko final ya mita 1,500 mwitu gwetwo Gudaf na Kenya ni marathire maramugeithia muno kuria andu boto itu ya online ri ni rathire ni rageithia Gudaf etagwo Gudaf kana Tesgai Segai yarageithirio ni mugeithagie kidogo ni wega reke ageithio ni getha tuhe gitio na amenye bururi one wa gutiika thie page ya mwisho back page na ithari tutwarite no kugerera tutigikara Uasu, bring back Kiama. Ito karaga. Bring back Kiama or face track. Yes. Nikuragire na mogaruku mwiroreri kuria utongori-ini wa University ya Nairobi na turona Professor Kiama aba goikio nja. Riu andora marutaga wira kana ruhonge ruria rugamagira aruti a wira a university niyo Uasu ya Nairobi. Itagwo the University of Nairobi chapter of the University Academic Staff Union itagwo Uasu ni mokite to the defense of the suspended Vice Chancellor Stephen Kiama and issued a 7-day strike notice demanding his reinstatement. Yes, Professor Kiama ashokio wira wake kule university kwaga oguo mugomo. Bring back Kiama or face strike. Yeah. Oguo muratira turumirire watho turi Uasu ona inye council murumirire watho niguo maramera bring back Kiama hashtag ni hashtag bring back Kiama. Kiama must come back. Yes, Kamau's friend must come back. Tunachokelea gazeti ya The Standard. Good morning. Yes, Njoroge.
Na nda correct na nĩ ndetikira Azerbaijan yo capital city ya Azerbaijan yo Baku. Okay. Ni kundu guthakagirwo mĩbira mĩingĩ mũno nikio rĩtwarĩrio kĩrĩa mbire gũka immediately. Thank you mũno wendirikania na wandire kuu Kazakhstan capital city yetagwo Astana. Thank you mũno. Nitukenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa turamenya atĩ tũrĩ na andũ wahĩtiaga magakurunga. Ni gutake mũndũ menya maũndũ mothe. Otire kimenyo mothe ati we niwe ufiyo kuna mtu kama huyo. Rĩu rĩ cabinet to hit road after rubber stamp. Kathiti no mane jogothie. Atira kurathirwo bunge gutirari guthie ati anga guikirio kuranga ndu. Ari tu gwikira muhuri. Imagine. Koguo ri aria kamiti koguo abunge tothirwo andu yes. No maragire atire megwitikania na uria kamiti ira ramoragia ciuria iratwite. Omwe tu hari andu 20 no iraikirio nja. Ni turerirwo ni kieka. Ati tondu ndanahota gucokia ciuria na njira njega ni araonanirie ndari na utauku wa wira uria ahetwo ndare ndeyui ndanamenya ndanacoki aracokagia ciuria uguo huyaiyo ya arahana ta kurakaria tongoria cio marakimugwithia riu korwo ni muteti ona uko ni muteti urugamaga kundu ekwo uguo kana agitetirwo muno ni andu ao kana athire ki uteti ero we ona ni wagwire vetting ni ure Johnny Badino pio wadai mahituka ri marajire gwika high five bunge maragithana ndonire maragotanaga ni gukena nu ni maikira thirikari ni itawa high fiving they high fived ejoroge gori ri and allow me okay ODM ukorwo thirikari ni nekoro opposition maragire matire thirikari ni maragire ni kuhe mahe andu orutha makarutire thirikari wira. You see they are using marahudira nigetha riri iteci cia bunge cia minority na whip na leader makoro bado ona cio. Yes, they are not losing anywhere. Kogwa marare na kweri handu haria mareikirie thina ini riri ni badi angiremwo ni guthondeka economy. President yakaiga atiriri niliwapea hawa. Mimi sio mtu wa mambo ya pesa ulizeni mbadi. Nakumbuka jamaa walisukuma tukawapea. Sasa ona maguta mongererwo akaruga my friend we wandai my friend niliwapea. Mlisema mimi naongeza mafuta bei ya mafuta kiholela holela. Ndio kama kia ODM ke wara muingi muno na nikio gikarita miaka 19 it is the oldest party after Kanu. By the way after Kanu taru Jubilee yokire ndiri na mayo mari ari namo ye ni yokire na ni yakuire ciama nyingi ona ni ciakuire. Riu ri tuthie page ODM ikianjia 19 years ago ni ciama iri kumwirore ciambiririe hindi ona ni ciakuire. Page 4 state wants its workers as youth vow to go to streets today. Andu aria marutaga wira gwa thirikari ni mukanitio nginya kwandika undu social media kana kuoneka na maandamano ine aiko rutaga wira gwa thirikari wone ko kiandika ati must we woneka wika undu rongerera kana tari ga gucocera maundu na uruta wira gwa thirikari ndungihura guoko kuria ndungirenga guoko kuria gukuhea gya kuria uhetwo mukana ni munene ugwetwo atia Principal Secretary for Public Service Amos Gathecha niwe urutete mukana kuri mundu wothe urutaga wira na thirikari ndukonekane maandamano ine na ndukaigwekane ugisupport maandamano kana ona kwandika kuria social media anga uruta wira gwa thirikari witheme kuonekana maandamano ine. The recent protests have heightened concerns about public servants' role and action on social media, which have negatively portrayed the government and notably contributed to the protests. Ati taru mundu wa thirikari ngeje kwandika thirikari iratuika kuria social media ri ni karoererwo gakahana tari gukongerera igakongerera mirurungano ini ni hakumwa. Haya na US thirikari ya US ni irita borithi mumenyerere muno mutikahetie mukorwo na brutality kana mukorwo mwe too harsh. Niki ndona America ta ino ndu irenda America mwisho ta heno ndu ina agenda tariwo no ngirora ri ono ngithiorore nginya kuratika ni rathuthurio ati nginya kuria Bangladesh irari ona kaundu irendaga mu America ngagioka ungena mu America agikwenda muno ndamiri yakwe no ndo yanjira wa America maregete kwira andu tariwo tondu Ngeretha kurari na maandamano maingi ni mararutite statement ici. Acha ona matinera andu wao a Ngeretha mohemerivo no Africa na Asia gugikika kaundu statement makira go mume ko dauma doni ya makira andu maumela Lebanon
ati tondu kwata kugia haro nene Israeli na Iran ni undu wa kuragwo kwa Ismail Haniyeh uria wa Hamas. America anyway atweterere tuone haya tweterere America ni prefect wa thi nigwetie tuaga ni supervisor wa thi no ya Ngai. Yora kwa gutie mirurungana na bunge ya kingiro ikinvedo ni mugo yora kwa gutie tukire githurano ni kiayo to the page 13 America kwebia America ri weto uyo murata waku by the way page 12 PCA General Assembly Moderator Thego Mutahi ucio ndiko mukana na ne ukago ko murata ucio ndiko mukana niwe munene wa kanitha witu wa PCA ucio ndingi mukana mena Secretary General wetwo wa ihenya ti othoma rugano ukwenda gũtuone story tigana nayo ikwenda gacira gekuria kwa kanitha wa PCEA guga tutigana rugano ni sawa tuthie page 13 gwenda tuone bica ya PCA General Assembly Moderator Thego Mutahi not story bica yake coka tuthie page 13 riu kigo kiria kiretagwo faceless nigioka ningi county ya Bungoma todo governor wa county ya Bungoma etagwo Kenneth Lusaka na twambe tumwire good morning na turi andu a Bungoma tungemageithie tia Busiere kana tungemera Murembe ndio ria ore tukomtomageithie githika andu a Bungoma governor wa wanyu na ari kuo ria mbere akiambage konge mukimucokia na ria mbere agicoka agituika speaker wa senate agicoka muramucokia ena account cia bengi 352 sitari na ritwa faceless signatories itari na no sainaga. Why does a county government need 352 bank accounts? Isi tisia county government isi sia Lusaka tisia thirikari ni ka county ciake 352 ndikana handu igite ka 50 kana ciringi account ici ciothe ni ciake 352 bank account ne fagire ko ici ciake mwirore ya bethikiriria haha mundu witwo Kenneth Lusaka ni governor wa Bungoma thaici ena account aroririo atiriri ungikorwa tia na account 300 cia bengi imwe account ibesha account makiria 300 ciake minister wa finance nake na account 70 akerwa atiriri ino ni gacira ga guthondeka uria mukuiya no rikane governor uyu niwe waturehire hurubaro yagiragiriria mundu kurora murimu wa cancer na yendagia ciringi 109,000 carcinogenic atianga ewe ni kikaga hurubaro ni ati wa mitinde koguo ndungirwara no atiriri hinde yo ri joraga ona haha ona ithio no turi kaundu ri yari tamu ya mbere tiguo agurire mahurubaro mau aya akigwa kiu agicoka agituo speaker wa senate ona murigo cio mahurubaro andu a Bungoma maramucokia koguo muingi nduiguaga oye ti wa gucokio anagurite mahurubaro magirigana ria kenda muingi utakiguaga ona thirikari akimuheire wira niki tondu ithe ndahirwo ni thirikari gutuika speaker wa senate ni tondu wa riri ni kiru kiretwo riri kama gutikiri kirituhagira mutongoria wa bururi kana president yo wothe agiciria horo wa ku balance na no balance ire na Lusaka no aikuhe ando kwa bururi arorire akiona ndungu cia marorire makiona atiriri ithe tu wa Bungoma no ngi wa Bungoma gutingiaga andu a Bungoma ona uria speaker uria wikuo thaici wa National Assembly ithe tu wa Bungoma ona angimetagwo Wafula Buke angimeho metagwo au ndodirikania andu acio a Bungoma Kandui Bungoma gukirwo na Wafula wa Munyinyi kana ti wako no Bungoma ri ndiko kwa muthuri speaker wa bunge ya bururi gwitwo Wetangula riu ngoiga atiriri ona ithio muingi netuhitagia twakimuthurire niki tukimenyaga atiriri wa mbere tamu yake ya mbere ambire agitwenderia hurubaro imwe ciringi 109 no tukorio twarire nake rutha ici ri ena account cia bengi 352 mwiro ndenda utare mundu wina account makiria ya igire niki imwe no ikorwo ya biacara na imwe ne ya saving ici ingi 350 ni cia gwika atia ru akoragwo na ibuku diary andikita no aciririkane kweli rĩu na imwe ni faceless itire signatory na tamya no ukora ru ningi hindi ngagithurwo gite kingi uguo ri muingi nduiguaga nako muingi ni wiguaga ri ukiriaga na atongoria aya how do you elect someone uroka kuiya na ndu mendete mundu wa muthemba ucio na mundu wi ngumo njuru ni uthuragwo tarora percentage nene andu aria maheo kura
Njoroge ti uke na kara werora percentage nene ya atongoria aria tuthurite kana mathuragwo ni mundu wi kaundu ni mundu wi gocuke mundu mungirwo ati uria areka then mukamucokia uri ni kuga muriaga nake nikio muramucokia koguo andu matige gu complain. Ndagitari Kibicho aranjira atiriri, Kenya is a land of contempt. The more you steal, the more you near the powers that be. Anita ore raia ukagia biari no guo rateo nitaguo ruona mundu arakirigwa atirika qualification ya gutuika mutongoria kana mundu munene ri ni gukorwo wina maroro akirigwa mugi wendaga kai tutano no uguo niguo mugi wendaga mundu ucio wina kiria ni ndakionire mundu umwe akiugirwo ngemi uramaka nena cira wa kuragana akagirwo ngemi tiga uguo na mugi ukoga niwe turenda ucio yari wa hia nega itugwiciarira haya na no urauga uguo muno ni atumia na atumia nio magia mwana etiguo atumia tio makuaga da Amerika mwana uragitwo mutumia no eruo ruingi muno na mwana no mutumia nio maroiga ucio ni arugame atwari nega ituga gwiciarira nega itu icio no turenda ucio wina cira haya ona laita note tukirikia ona laita no gwicira kana gutire gucira ni ndia kurohoro wama ni ugo wacira akiriguo kuri ni ndia kwenda to cia Njoroge ti cia itheru uria muingi ugaga na muno atumia menda gocio ndakwira governor ni ari na macira maungumania biu agicoka makiuka makimucokia riu ni turikie tondu Mheshimiwa Rais Wambui wa Ng'ang'a nioka kuma kuria Thika kuna gata gucererwo no ndwa road block iria cienja ciebara no ngwiciria ahura king'ora ri ero mweci hituka we mweterene Kamau na Njoroge no ni ndorio ni mundu kiuria kai Kamau acenjirie state protection yake tondu ira gutiri undu rari na hinya ta kumukinyira niguo ngoragwo ni ndambatirire ikiro ni Kamau wala netio igambatizo na laita no tate gugukinyira ni undu wi hinya thegio by the way taruko turarire kwina andu marare na thuti ciandikitwo protocol nigetha uke hari ithuĩ ri ariria mundu ucio wandikitwo protocol akwire uri uguka hari aturi no ndungiuka uri mwatirwo no nginya urugamio ni state akatugeria riri nephew Mwiruri na Kuzo Ndegwa mari kuria Seattle ni nephew na cousin wa Gilbert George Wainaina wa Seattle Mwiruri na Ndegwa mari kuria US ni mari twirorera na makena muno ni mbuto ya online iyo Njoroge wa githiri ri akora imite Hariuki agathie kundu gwitagwo Vancouver Canada British Columbia aranjira hau ranjira Seattle ri nitakuringa bara nitakuringa it's a cross border Seattle yo ri nikoragwo ndiraihaniriirie na mwena ucio kuria maikaraga no githike muno niguo thengio nitathika na keno bas ndukiguo kiaguo kiogeithie family icio citu arata acio itu na mwikare mwendaine na mwakirihwo ndora bururi uyu wena unyihu wa ndora tumai dola wa ng'ondu no igua tuneanire ikindu nigetha tuteithie na guku ndathie thika